na ndeciria andu aya marakiaria muno nimekumenya niki what was behind Ndaragwa. Ciana cia Ndaragwa kuhiari what was behind. Number 2, ciana nyingĩ ciahire Ndaragwa ciarĩ marigithathi. Edarasha. Yes. Ciarĩ marigithathi. Yes. No wacicokanĩrĩirie ndomu ĩmwe marigithathi matheri. Nona bice muno. Tume hau. Ciana cia Gen Z aya matinagio makoro mahĩndĩ maikio harĩa Mũkore. What was the motivation? Exactly. Ati nigetha utinagio ikire mahindiri na nigetha mundu unyite mundu uri uramoraga ri acoke aroge ari kamiti arogere dirisha na ore na athiri na kwage mundu uramurumira kwage mundu na story yegethira ri. What was the motivation? Tari mwana wa Muturi ndenda uone bisha mwana wa Justin Muturi akidnapiro Gen Z ire ya mbere ni higwa naonekire mwana waku ri no ore thikũ icio ciothe na nduraria yani ni mwana wakwa ndingĩgũrũka gũkũ ngĩgarũranagia nyũmba ciothe ngĩcikurumanagia ciothe andi ugaikara casually na tugathiĩ ũguo casually tugacoka tugoka kuga ni devil worshipers maramunyitĩte anyway ikarata kĩrimũ biyo ikarata kĩrimũ ni ikarata kĩrimũ tundu mwana wa mũndũ niĩ ndĩrorire mũthuri akĩrĩra no nĩ mũthuri hĩndĩ ĩngĩ ndiĩka nĩ igoti-inĩ mũthuri akĩrĩra ni kwa mwana wake na nĩ thikũ igĩrĩ hari kaundu gataratonyana ikarata kĩrimũ tarikata mundu mũge nĩ ũkũwabudakto ĩndĩ mũritu rĩu rĩ ũcoke wetwĩrie wĩke mathabu mundu gwitwo ino kwikana ndaririe horo wa Sumari ngiuga tho ya Mũgĩkũyũ tiruto ni Sumari no anyita na ngĩtengerio gũkũ na ngĩrwo nĩ gũtwara marũa ngĩmera mandũ arĩa kũrĩa matwaranaga marũa keheo ngĩmera mandũ arĩa kũrĩa matwaranaga but the whole thing here is Sumari ni marokire marahanda bendera iciri na marauga iciri ti Kenya na tũraria kaũndũ kau na gũtirĩ mũndũ ũrariri kaũndũ kau karahorera atĩ president wa Somalia nĩokire akĩhingũra mall Isili okire akĩrandi kĩwanja kĩa ndege akĩoyo nĩ mbarĩ ya Somalia kĩwanja kĩa ndege magĩthiĩ Isili makĩhingũra mall akĩingĩra ndege agĩcoka kĩwanja kĩa ndege akĩingĩra ndege agĩcoka na nĩcio kũronire Pope akĩlaunch portals iria ithano no nĩ aracokire rahingũre ĩngĩ tarĩki 4 January na andũ matiamenyire nĩ ahingũrire portal ĩngĩ wanyita na nĩ ndakwĩrire andũ nĩ mekwenja gũconfess openly kuga niĩ ndĩ wa Freemason niĩ ndĩ gay niĩ ndĩ lesbian ma bishop na ma pastor tondũ mekwaingĩ mũno na nĩ roni mũgathe ena shati ya kũndũ kũu na ndĩrĩ kũgũ rĩngĩ arenda gũkuonia ate utadu hakuna mũtigĩthiĩ kũrĩa mũthiaga gũtirĩ kũndũ mũgũthi arĩ Sudi na Faruk na Murkomen andũ acio nĩ marĩ thiri makoragwo nayo itoyo ni andu ange mundu gwitwo Ruto ri igwira tweka campaign ri ni agithire Tanzania no atumire Sudi athi Tanzania ni mathire makigira Sheikh wa Muithiramu Sheikh wa Muithiramu ri ni athiururukire kona ciothe cia Kenya itoka ciothe cia Kenya kona ciothe citagwo itoka ciothe cia Kenya akirutaga magongona kundu athikaga ng'ombe na mburi mundu wothe wa kiama kingi oka itura riu agatuika confused. Karibu sana mwirori na muthikiria witu kuria gwothe watura gukuhi na kuranta kwenda kuya kamwe ka kumunyita ugeni atuge nitukenete muno tondu nyumu ikarite thi mugatwirorera turabiye mwaka hamwe na inyu na nitwitikitie ni mugutwana hamwe na ithui nginya kurikia muthenya wa umuthi twacoka kigongona-ini tondu guku ti kanitha giki ni kigongona kiria gitungatagwo ni Apostle Ndura wa Ruingi tuka turuge maundu maria marekeka thiini wa bururi witu wa Kenya itikania hamwe nani maundu no marathi makioyaga shape o muthenya twanambiririe nake o gatene oria tuheaga urathi wari kuo wa mundu gwitwo Gacagu
Gachagua na Gachagua gikio-nja. Tugicoka tugiuka gwa kiheana urathi wa mwaki ugukorwo kuria mabũrũri ma nanja kuria Rũraya na itikania hamwe nani kundu kuu kwina mwaki urathi na mbere. Koguo ni akoragwo higiire maundu maria marekika bũrũri witu wa Kenya ona nja wa bũrũri, na toro uguo tu nginya kiroho ni akoragwo gitaũkwo na kĩmenya niki kirathi na mbere. Na kĩ muthenya wa umuthi twoka tuikare nake twaranirie tumenye atiriri niki kirathi na mbere bũrũri witu wa Kenya. Ndungata Ngai. Yes sir. How are you sir? Good morning. Morning. Ni morning kana evening kana ndoi. Kurarigana andu amatu na ida cigana riu guguitu ni evening. Riu wara Mwega muno. You are smart. I'm smart. Na ni ugenagia. Leo ni utetaga weakness. Yes. Na je ni dressaga. Ni dressaga. Ndia kuri dire people. People gone. People no. Tiko thie. Ni kurega. Kurega. Handu hangikinya riu ukauga atiriri. Let it be. Ikari uguo. Ikari uguo tondu Ngai ni akuhete hakiri ri. Yeah. Akuhe moko ri. Akuhe ugi waku wa kimwanya ri. Kire kingi uracaria niki? Hatire. Hatire. Ndutungatire Ngai. Yeah, you're right. Tondu mabatha mari okuwe, mabatha ni makuite. Na wa mwari. Mundu gwitwo Jesu mukari. Andari. Paulo. Ona Paulo. Alafu tugitige rungano ruingi. Hati udungi. Ndwitherere wikenere uria tuindo twaku. Okahora. Na tondu Ngai ni andathimite na akahe tonga munene. Na twana tuingire. Ndikwiraga twana tu ni turongererekire. Ndiareheirwo tungi tuna. Tungi ningi. Agiana. Na bado irathi ambatite. Na ni ciana ngima. Na watu roguo ni twaku. We. Ni people ya biu. Ni ciana ciakwa. Yes. Twana tu ni thakame yakwa. Ndeherwo. Riu ri nguragithia atia? Kwagirite muno na kuma kwirigana mwaka ni uthiete wega no politically angano yathie kiambataga urugani nambata urambata tukiruga mwaka ni ndakwirire atiriri yes ni igukorwo gukiambata na temperature ni guthie gicenjagia na maundu ni meguthie magicenjagia the quotas iria andu mara expect ati cikuruta ki revolution ki undu kia gutuma mwaki wa kana ticio. Okay. Heke undu ndirenda muno gwikara ngiraga andu. Yes. Na undu to ni ndakwirire matuhuhu. Nika tukiri horo wa anabii maragurumukite maragire matuhuhu maingi. Na ndirakwira matuhuhu ma ni mekwenda kurugamio. Wega. Na gikwenda ndamarugamia. Na makirugama. Na matuhuhu maingi magithire ma muthamaki wa thayo, muthamaki wa gwikati. No roho wakwa ngoma na roho wakwa Ngai maroho macio ni mamenyanaga mundu ungirikana mundu gwitwo Lucifer ni athire kuhoya Ngai rutha uguo ni macamanagia ni maranageria uguo ni mamenya hierarchy ya uthamaki wa Ngai ri ya haruruka ri hierarchy no ngona Lucifer ni amioi na niyo mundu agithi kurathimo na mundu uria muhingire murango ni amenyaga uguo ni mamenyaga kindu gigikika poto ikuhinguka ri ikuhinguka ihinguraga maundu mothe ihinguraga wako ni poto irathimo ukoraga irathimo cirerete guku no tapping tu ara tuhitagie ni gutap poto yo thamaki ekuo wanyita uthamaki wa Ngai wa thayo wekuo but understanding the portal na ku understand uthamaki nikyo kindu kiria kiritu muno tondu na Jesu arauga ndoi gucoka kwa muru wa mundu we mwenyewe ndoi ki gucoka kwa muru wa mundu uguo ndunginjira tariki 25 ndunginjira tariki 22 kana tariki 10 niguo undu urathi gukinyanira twanyita no systems ya Luciferic agenda ni irehaga kindu gitagwo confusion tondu kiria twina kiru kinene ni turaria kindu kiho but kina confusion ni turaria uhoro wa thamaki no wina confusion miario itu ira turarelease ni confusion itheri but the process ya Ngai ni rathi na mbere no anyita ore ndagutaririe kuma rukurikana ndakwirite uhoro wa miaki tene piu gikwira America ni gukuhia wega fiu na gikwira gitumi kia America gukihia ri ni party ya uthamaki wa thayo gikwira Trump ni egushinda
no ndanacida tondu Trump uma mwega aria ngene macindite na gikwira Trump egũcinda tondu wa ki uthamaki uyu wa thayo na Trump ni aroka Kenya ndaigua karumas kau ti karumas Trump ni na tuo ukwirehe ni Ngai ukumurehe nigetha poto ire yahingukire ire yatumire athane ameririsi nigetha Kenya yoe na hau niho mundu gwitota Kasongo egũkorwo akiona thina munene muno tondu taru hari andu mekwambarario ni uthamaki ucio na kuri andu mekundunishwo ni uthamaki ucio no reke tucoke cia mucii ni meterere ti muthamaki ukwambiriria guka ni uthamaki wakwambiriria guka wanyita thukuru waingirire thukuru njake twathire gwaka thukuru acha neguo State House mundu aingiraga State House njake nwanyita ti State House ate athi wanje gwaka ati ni hingo zenda kwambia gwaka State House so uthamaki wambaga kuharĩria nikionaga president oka ni kwihita ehitaga na ruhio akehita na constitution na federal ya Kenya kindu kiho kindu githondeketwo nike muga according to the constitution of the Republic of Kenya according wanyita kuringana na kindu gikuo according to the uthamaki ti according to the muthamaki no according to uthamaki uthamaki niguo ukarugamia muthamaki niguo wanyita uthamaki niguo wekata tondu ground ni gakorwo ithondekekete plan ya Ngai ni gakorwo ithondekekete mundu wothe ni akarugamia na atuike muthamaki wanyita nitoriona gatari ugioka uge mutheci amani wa ODM utuika popular ona gikauma ukuganagia matakataka tondu ni kuri na institution yeku ugioka muthe uge ni president wa Kenya no atuika no aneneha tondu kuri na institution yekete Ngai ambaga gwaka institution na Ngai da operate na individual Ngai operate na ke na institution through an individual institution through what an individual not through individual to the institution Musa ri Ngai ambire guthondeka kiundu kia ciana cia Israeli agicoka riu akirehe Musa Musa operate na kiundu tondu Ngai ona Musa arakuire Ngai arerire Joshua ukira woe ciana ciakwa ucitware kuria ndereire maithe uguo maithe ni mo institution wanyita maithe ni mo matumire kugina thabari ya kuma Egypt miaka 40 ya desert guthie Gilgal guthie Bethel guthie nginya Canaan nigetha mutha akue makinye kure gwitwo Jericho nake Jericho Joshua Joshua ndarokerio ni undu wa mutha na ndarokerio ni undu wake arokerio ni undu wa maithe tondu institution ile Ngai arada gukinyaniria ni ya maithe uguo ni ndio formation ya uthamaki ni system ti mundu ni andu maracaria no ucio gatuika muthamaki ati uyu niwe muthamaki ungikira kanyamu kau haha rucio uge uyu niwe muthamaki viewership igakorwo ya andu 500 wega tondu marenda kumenya muthamaki no matirenda kumenya uthamaki wanyita nikiona mu Kristiano ni fake tondu mu Kristiano ndari uthamaki-ini ari muthamaki-ini Naiga niga kwiyumiritia mundu andu aingi Jesu nyingi Jesu bari Jesu bidi shaba Jesu justo Jesu ndui na ithuo theri to ni muthamaki na nioka na kiugo kia uthamaki ukona ithuothe twahikira nikiro na tukanitha twa waru ingi tukanitha twa ng'ang'a twa ari angi tondu ni tukanitha twa mundu Wanyita na tondu turenda kuna miracle ria ina ndura miracle ria mandura hapa ukona ni andu ni maihura kanitha-ini ni undu wa no matirenda kumenya uthamaki uria utumite miracle iyo yekeke ndi gutuika yes ndirarega uthamaki wiho no uthamaki no ucambicoke kire gitumaga wone Ngai agitwira ni gukura mbura ri aturaga ni gukura mbura ya mafuriko nigetha tuhoe tucenji uguo kuga ni kuri muthamaki ri kana kuga ni kuri undu uroka ri tete hundu ucio ndungikanjika niguo kuri tete undu ucio ndungikanjika tondu onari angi no maraku na nikio Ngai aramwira hoyai ni ndeta andu akwa rugamai muhoye wanyita tondu kuri angi nao mangithio kuri Ngai na mahoye rutha waheko Lucifer ni arathi kuhoya rutha ri
ona kuri wa ndogi magithiweta ugo kiundu kiu no mukianire mugikinya date icio cia April mwage kuona kindu kio mutuo mugiconoka tondu ari angi nao ni mekate ni mathie mbere yanyu tondu ni ogi Jesu araugire andu ni ogi gukira ki ciana cia thĩ nĩ njũgĩ gũkĩra ciana cia thamaki no nyige tondũ nĩ moĩ kũpenya nĩ moĩ gũcora nĩ moĩ gũthaka mĩthako na nĩ moĩ gũkinyanĩria tondũ andũ aya nĩ marutaga magongona tarĩu nĩ ndakwĩrire na ndĩreciria andũ aya marakĩaria mũno nĩ mekũmenya nĩkĩ what was behind Ndaragwa ciana cia Ndaragwa kũhĩa rĩ what was behind. Number 2 ciana nyingĩ iria ciahĩire Ndaragwa ciarĩ marigithathi Ederacha yes ciarĩ marigithathi no wacicokanĩrĩirie ndomu ĩmwe marigithathi matheri nona bice mũno tume hau ciana cia Gen Z rĩ aya matinangio makorwo mahĩndĩ rĩ maikio harĩa mũkwarĩ what was the motivation exactly ati nigetha utinangio wikire mahĩndĩ rĩ na nigetha mundu unyite mundu uri uramoraga rĩ acoke aruge ari kamiti arugire dirisha na ore na athie rĩ na kwage mundu uramurumira kwage mundu na story yegethira rĩ what was the motivation no nyita nigetha gucoke guthie Gen Z tari mwana wa Muturi ndenda uone bica mwana wa Justin Muturi akidnapirwo Gen Z ire ya mbere ni higwa raonekire ararekereirio naya araturaga ku na mundu ni minister wa thirikari mundu ni attorney general kurienda kaguthia atia na no gathimu mwana ka ndirona ndikona gathimu mahiga mothe mahagura gathimu ona matigirwo kuhurirwo thimu magirwo gukoma makirara matari toro bagicaria mwana wa munene mwana wa attorney general na attorney general ri ndu imagine he kiuria ndenda uthi ukiuragia kiuria kiorimo uikare ta kirimo no ikara riu ta ikara ta kirimo uthi ukiuragia atiriri mwana waku ri no ore thikũ icio ciothe na nduraria yani ni mwana wakwa ndingĩgũrũka gũkũ ngĩgarũranagia nyũmba ciothe ngĩcikurumanagia ciothe ndingĩgũthĩte niĩ ningĩgũthĩte andũ ta igana ta ĩtano makagwa thĩ ngĩmoria mũha mwana wakwa andi ugaikara casually na tugathiĩ ũguo casually tugacoka tugoka kuga nĩ devil worshipers maramunyitĩte anyway ikarata kirimu bio ikarata kirimu ni ikarata kirimu tudu mwana wa mundu ni ndironi muthuri akirira no ni muthuri hindi ngithii kana igoti-ini muthuri akirira ni mwana wake na ni kuigire we hari kaundu gataratonyana ikarata kirimu ikarata mundu muge ni kunyitwo ni kuabudakto ndi muritu riu ri ucoke wetwirie wike mathabu mundu gwitwo ni kwikana ndaririe horo wa Sumari ngiuga tho ya Mugikuyu tiruto ni Sumari no anyita na ngetengerio guku na ngirwo ni gutwara marua ngimera mandu ari kure matwaranaga maroke yo ngimera mandu ari kure matwaranaga but the whole thing here is Sumari ni marokire marahanda federa isiri na marauga isiri ti Kenya na turarie kaundu kau na gutire mundu urariri kaundu kau karahorera ati president wa Somalia niokire akihingura mall Isiri okire akirandi kiwanja kia ndege akioyo ni bari ya Somalia kiwanja kia ndege magithie Isiri makihingura mall akiingira ndege agicoka kiwanja kia ndege akiingira ndege agicoka kiwanja-ini kia ndege gutiari minister wa Kenya wega protocols cia home affairs cia foreign affairs hatiari kihingura mall protocols cia Kenya ciothe hatiari ginya governor wa Nairobi no MP wa Isiri wari kuo Mufsumari na agithie wega ucio bũrũri-inĩ witũ kundu kuu nikuo kwina kiwanja kia ndege kia kirangiraga Nairobi tondu kiwanja kia ndege kia Isiri Isiri Air Base it's meant to protect the city, to cover the city andu aya ni mokire maretikirio gwaka high rise nyumba cirabata uranyita kundu kwina kiwanja kia ndege kundu gwe kwagirite na gwekiritwo mikana gutikana kwa nyumba urabatirio nyumba uguo ni kwanithania atia kiwanja kia ndege kia Isiri ndikiaga gutumika
kiaga gutumika giki atia kiaga gutumika ri gitagwo null and void gitigitumika ringi uguo kiwanja kiu no girivato back to the government na your government decide egwikate nakio no irisetolwo andu nwanyita no ria ngienda tuikare ta kirimo no ria ngikatia ngienda tuheo ka information kariko Nairobi ni atuka exposed tondu tiga riu tukire na nyamu ire hale rigongo eta kwatia gutire na airbase Nairobi exactly ni yehera riu tuke hau first muthenya ungi ithiramu ni riracamanitie Mombatha kundu gwitwa Lamu na macamania Lamu ri ni maririe ndeto nyingi muno makiuga adui wetu hapa adui ni wa Kikuyu walikuja kutoka kule Ukikuyuni wakakuja wakamiliki mashamba yetu wanyita riu ri Kenyatta gitwara andu na kule Peketoni ri kwari githaka yes wanyita that's number 1 number 2 to ndirari kuendari Lamu na nigucoka ku ringi ithi poti no njero ya Lamu ri emiri ira inyitetwo ni andu a Somalia a Hergaisa wanyita Somalia Kenya Somalia tondu ku niko exportation ya indo ciothe mburi ng'ombe mirigo irigo yothe ira export kiriku the Lamu port na nio manyitete riu ri Duale na grupu yake ya Somali ri marenda kunyita Lamu yothe ginya handu hegwitwo Mpeketoni wothe tondu riu ni iria nigetha ma occupy meke biashara ciao kuu nikio Mugikuyu arenda kuingatwo no ni ndirenda kwaria ndorete kamera eno ha tutigutwika kirimu handira gutwika njamba ya ruriri mundu wothe wira Mugikuyu uikare thi urie na unywe na ndukainaine na ndukamakio ni mundu riri ti riri atwahakagwo macuru riri ti riri atwaticagwo riri ti riri tweragwo ati tuoe mirigo itu tume tuthi I want to confirm to you mutigakome mwina hahu na mutigaikare ta irimu na mutigaikare ta andu akigu mwanake wa Mugikuyu aikaraga eigwete ena indo ciothe iria cibatie gukorwo nacio mwanake wa Mugikuyu ndanyuaga njohi mwanake wa Mugikuyu ndanyuaga ndawa cia kurebia mwanake wa Mugikuyu ni ari gitio kio thamaki uguo ni kira gwenda gukwira we wi Lamu na to Lamu tondu kare ni kaundu purani ti Lamu purani ni nago ku Rift Valley no anyita no kurenda ni amambiriirie ni na guku Lamu pwani si Kenya no the main agenda ni na guku nikio raiguire Sudi akiuga ati mwende kana mutiende miaka 10 ni turathie wega no anyita tondu ni marikitie kuthondeka mikakati yao magathondeka njira ciao na makauga riu ni tukaiya matuhe kura kana matuime kura no tukaiya no tugathana ona matucida tugathana kia hinya wanyita nikio anake wiguire Gachagua muthenya ungi akiuga atia ni maheo njohi tondu plani riri ho ni njohi guikurukira guku tu njohi tunywe njohi turio tutuike igege nigetha tukihaguranio ri tukorwo twaka maracoka marona maikia njohi ri macoke maikie mundu gwitwo Maina Njenga wanyita Maina Njenga ni my first ni my cousin ni my brother yes no ni adakariti o kuigana na nukurikana higwa twari mono ni ndamwirire tia gwitikira kuhuthirwo ni andu aya na ndiu ni ha ahongokagira tondu tigagira ni mundu mwega tutigira twarianira ginya ngamwita muci gwakwa tukarianira kaburi niguo no gecoka kuigwa gecoka kogwo maundu mari uricoka kuigwa ni maundu mari magigi taru ri no na riu kuria marari kabiro-ini taru riu mugiririo raugiri gwatuika riu ati banana ni guria kwa extortion banana ni ngari ni ciretio kuna ni guretio tondu ni preparation irari ithondekwo kegwire ndirio murio tondu ni preparation irari ithondekwo umwe wao tondu nukuririkana riria twahurithanitio nake igwe tukaga umwe maguthi umwe
mauge ni uyu ungi wanyita nigetha umwakue umwanyitwo ni ria ndohegerire nge withdraw ngera ngimatigira plan yawe kigwa riu haha ni mang'ethinanitio uguo na Gachagua tondu Gachagua ni renda kunyitwo wanyita ni marenda kuhingira Gachagua tondu ni maremirwo kumuti contain no ni marenda kuhingira Gachagua mamuhingi nigetha mamuhingire makocithie kitundu kigutuma kugetari revolution nigetha maundu matuike postponed ni rona bica yo no gutuika ni weka ni uyu weka maundu maya akenda gwika uyu na bica ni kioro na maina akeibio nikioro na NTV Citizen akeibio nigetha atuike warlord area marenda nigetha riria magato ku activate ri ni mugako mwe already prepared kwirwa atiriri no ng'ania ni tugite riu kaundu kau ri ni ngwenda kuri ndini Waititu akiaria uhoro ucio ndironire mundu makiaria uhoro wa mundu ucio ati uhoro wa Maina kindu the best thing ni kuigino gukira ona ithiru twari uguo ri tukire tutikaibie ndore ibaga ni kuibio tutikaibio uhoro ucio to diffuse andu na gukungira tondu andu aria mari kabiro-ini gutieri mundu wa Nyeri ku andu acio ni transported namo momite kibira Nuna kadure ingi ciari hau kona ici thura cia guku kona ati na umatha igatuga cia Nyeri ngitagire arora matha ici Nyeri gutire tondu hari ka agenda na ka agenda ri karenda ithue tuhurithanio turiane ta magui o makibanga mibango wanyita ne kodre the entire project ya gutuma ithue tutikakare handu tukunyitana tondu ni gucoka wigwe mugikinwa nuoneka githi nwahura ithi mugikinwoneka na Meru nwahura ndwa Meru mugikinwoneka na Coast ndwahura ndu mugikinwoneka na kundu o nigetha ndurire icige ciuga aya marenda gutwatha kia hinya aya marenda guturehera andu aya tutikomenda tondu the project ile iho nene ni ya guthondeka kindu gitagwo 41 against 1 42 against 1 wanyita hiyo niyo the main agenda, the main plan, the main platform ni guthondeka 42 against 1 na tondu ni regete kuingira ri nikiro na ikifuswo nikiro na karango magitumika tondu na karango me group-ini icio andu ta tagwate wa Janet uraruta kiremba ingira kundu andu acio the group iyo yothe nikiro na marero ni marathi guthondeka micemanio ya thayo taruthi ndwonire ka wa Janet ari Murang'a mucemanio wa thayo Gachagua ingira ku ri na Gachagua ni otumite kwage thayo ri na mwene ngui ni okari nditi kumwamukira magia mwamukirire mamurikuruti mamwire honoka tugie na thayo then why mamuhorageria niki no na bisheo so in a nutshell ucoke wone githwairi kira kirari na mundu gwetwo mundu githwairi gike kia mburi 12 gutwarwo Icaweri ati ni mundu ni auma ati ni oka kuhera mehia ni oka ni mwathie ni mwacamania maundu macio mothe ni gimmick maundu maya mothe ni andimigitagwo the Luciferic agenda ni plan ya Lucifer ya metagwa Luciferic agenda Freemasons adu one world order na nicio koronire Pope akilaunch portals ile ithano nwanja ni aracokire rahikurenge tariki 4 January na andu matiamenyire ni ahingurire portal ingi nwanyita na ni ndakwirire andu ni mekoja go confess openly kuga ni de wa Freemason ni de gay ni de lesbian ma bishop na ma pastor todo mekwa ingi muno na ndironi mugathe ena shati ya kundu ku na ndere kuguringi arenda gukuonia ate utadu hakuna mutigethi kuria muthia mutigetore he Jesus cio wanyu wanyita this is a wider plan ya gutigirira ati mugikuyu ni atuika disoriented na gaka niko kahinda na ningwariria athuri othe a Gikuyu kiama ndundu ciothe cia Gikuyu macokanirire tucamanie onako ni kuria toginya tuthie Limuru ngathiri ya ngari muruke ona Kiambuthi tucamanie ku o haria mari amura ithuothe tururugane kundu kuriku nao ahunjia othe andu makanitha mari Ithiramu mari a Kristiano othe nao tucokanirire ahuria biashara nao matocokanirire athomi the middle class people andu mathomete tucokanire tuthondeke agenda itu
tarurire twambe tutigane na maundu ma gwitua uria muthomete uria muri ogi uria muri abata mwambe muigethe tubengi twanyu mwambe mutuigethe to ni tukuhingo uranyita tukatwanyu ni tukuhingo tukari twanyu ni tukurugamio ni tugukinya handu ni tukuhuro stop na twahuro stop tutire na thirikari tutire na muteteri wa mbere ni tukwakorwo twambararirio kiritwa mungiki mugikuyu wothe etwo ni mungiki tusimio campaign ya mungiki nigetha gutwike mungiki ni rarivivire mungiki ni roragire andu mungiki ni ranyua thakame mungiki ni ureka atia na mungiki ni mugikuyu so whatever that is happening now ni smear campaign agenda ya kuhota kugacirithia the larger plan the bigger plan area menayo na the bigger plan area menayo ti ati ni roko ni international na ni wider section ya kundu guothe ya thi ngima na muno mamurikite Kenya tondu Kenya niko kwina kigongona Kenya niko kwina revival Kenya niko kwina maundu maria mothe Kenya niko kwina uthamaki ucio wa Ngai niguo rehanda meaning tungiaga kumenya na kuona tha ici tungiaga kurugama na turugame na andu aramu mugikuyu wothe haria ari mwarie na uge na mugambo no uria ndamurire muthina mbere na kurakara muthina mbere na wikate ona kurakara twarie na tuge na mugambo umwe mutire mugikuyu Kenya ugutunyo kindu giake gutire mugikuyu wa Rift Valley gutire mugikuyu wa Central gutire mugikuyu wa Mombasa gutire mugikuyu wa Garissa uyu bururi ni witu uyu ni bururi muitire thakame ni bururi wa kirathimo ni bururi wa Ngai na gutire mundu onomwe na tutikuhe hitikeri we will stand we will be counted uhoro wa Sudi na maundu maria mangi he kindu kimwe ndenda wigetha amuthikirire na mwirori amenya kegie Sudi kegie Faruk na Murkomen andu acio ni mari thiri makoragwo nayo itoyo ni andu angi mundu gwitwo Ruto ri igwira tweka campaign ri ni agithire Tanzania no atumire Sudi athi Tanzania ni mathire makigira Sheikh wa Muithiramu Sheikh we wa Muithiramu ri ni athiururukire kona ciothe cia Kenya itoka ciothe cia Kenya kona ciothe citagwo itoka ciothe cia Kenya akirutaga magongona kundu athikaga ng'ombe na mburi mundu wothe wa kiama kingi oka itura riu agatwika confused na nikio gatumire ithuothe tuhota guikia kura turorete handu hamwe na Sheikh uyu ri arehirwo ni mundu gwitwo Sudi na ni marutire magongona mena mutumia wa mbere wa Kenya na maruta magongona macio ni marutire 47 counties na mihaka-ini yothe ni mathiururukire asponsorwo ni campaign ya UDA no aikaraga kwa mundu gwitwo Sudi wanyita right now mundu ucio tondu ariho mbeca ni maregire kumuriha riu nake ni acokire agithiururuka athiete athiururukite agitharuranagia igongona ciake no wanyita no kigongona kiria kiarutirwo ni Ruto kia Ithiramu na nikirona Ithiramu rina power nikigongona gia Sheikh ucio aumite Tanzania no wanyita MC Dar es Salaam na nyari muci Arusha Sheikh ucio ri ni karire muno kwa mundu gwitwo Sudi na ni athire na bena kuruta magongona right now as we are talking Sudi ni watumia ri no ndari na mukatha ici ahiana ta waru ingi tondu kigongona kiu ni kiriatite against them kuma ria twathire Mount Kenya na angikwira kwi magongona turamomora kiu ni kimwe kiria twamomoraga kia Uithiramu wanyita na ni njui kuri andu ingi mangi confirm uguo kia Uithiramu kigongona kiu kiekirwo ni confusion kiarehage gutiri andu makome kigongona kiuru marutite he kigongona rirutagwo ria Githiramu gutiri andu makome na kigongona kiuru ta andu acio na kigongona kiu nikio giasetire confusion ya kunina Raila agithira haria hothe Raila thiaga akora confusion mabanga mucemanio ukasambaratika nikigongona tondu nake mundu ucio ni murogi munene gukira murogi wa Raila nikio nake riria araikarire giti
arahĩngĩcĩkire tondũ magongona macio maranjirie kũmũrĩa. Okay. Na rĩu niho andũ marauga atĩrĩrĩ ũthamaki ũyũ nĩ ũgũkĩrambũ. Tondũ ũthamaki ũkĩrambũ ũrakĩrambũ nĩkĩ? Tondũ harĩ magongona marutĩtwo na magongona macio matiathire na mbere na gũsustainwo. Magongona macio nĩ ma withdraw kĩrĩa mateithĩrĩirie. Ũngĩrora campaign rĩu maũndũ marĩa marathiĩ na gũkũ nĩ ũkũigua andũ ũkĩigua mũndũ ũcio nĩ aria Sifuna nĩ aria ũcio nĩ aria he preparation irekwo ya mass exodus. Ũngĩrora mũndũ ta Mbae he mũndũ retwo Mbae ngũcia Mbae nĩ ũmwe wa Naikuru mena gathĩna mũno kũrĩa tondũ mabũrũgĩtwo nginya State House matiraheo kahinda mahũrĩtwo kũhũrwo. Rĩu ũngĩrora kwĩna ga system karĩho karaharĩrĩria gwakia kĩmwaki kĩrĩa gĩgwakana gũkũ. Nĩkĩo ũrona Ruto akiuga hoerai mũtheo ũyũ nĩgetha tũmweherie kũndũ kũriku tondũ we nĩ arakaiguĩra. Nĩkĩo arathire gwaka State House kũndũ kũriku na gũkũ gũgwĩtwo Transmara nĩkuo araikara thikũ ici nĩkuo arathondekera ndauma na kũu aika na hau gathaka-inĩ nĩgetha kũngĩtwo kũhĩtana rĩ Icũng'wa atigĩtio gũkarangwo tondũ andũ aya kaba maruci Gĩcũng'wa no matikaruci Baruya. Na andũ acio nĩ manyitanaga hamwe na makerana rĩu maranyitanire maracokanĩra hamwe marera Ruto wako mũndũ ndekwehera na ithuĩ nĩ tũgũkweherera. Rĩu werĩ ũngĩsupport mũndũ ũmwe individual ũtarĩ nginya kura kwao mũndũ tagacagũrwo mũndũ mũmene mũndũ mũrigithie kana ũngĩsupport rũrĩrĩ. Icũng'wa nĩ ararehwo Icũng'wa nĩ tũracokerio atĩ ũndũ ũngĩ gĩkĩ no nĩ gakana mwaki gĩkĩ gwakana mwaki. Icũng'wa nĩ tũracokerio au nũronio nĩ arĩtie gwĩthitanga Eldoret. Rega mnasemanga mimi ni bibi ya nani? Ifio. Nuramuretie. Nitui kuragitwira niki. Uratwira ndu tuwi niki. Nui ni ukorora kona mundu to behavior twake no ri arekanga no ri are jibodo kona mundu ni mutumia wa mundu. Augire mugaga ni mutumia wa president. Nuramuretie. Well, asante sana twakena waerori tukuria gothe muratwirorera. Friday moke to retake our possession. Na Sunday ni kigongona kuma rucine nginya hwaine. Thengi muno Ngai akurathime na kwende muno. Yes. Reke tuthi na mbere na kugitira. Gaka ni kahinda ga kwiyumiria, kahinda ga gutarwo na kahinda ga kuga atiriri ni twarega cigana ni cigana. God bless you. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuiyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigere rurenda rwa www.bestmasako.co.ke